Urimi wa muceere ukoragwo uri umwe wa maundu maria aikari a kaunti ya Kirinyaga metiagira miethere-ini ya mugate wao wa o muthenya. Ona kureo kimera kiao gia kugetha gia kinya kaingi ni matetagio ni magetha manini makiringithania na matanya mao. Ta mwaka uyu umwe mageteta ni mimera yao ya muceere guthukagio ni mbura nene iria ikoretwo ikiura na ruhuho. Mbura ndo iraurire ni rathukirie muceere na mbura nene muno. Muceere uragwa ni ndwa ruhuho urathuka umwe urabutha. Riu arimi ni mathiete hathara nene muno tondu ona ndie kura megucokeria hathara yao. Mbegu muthemba wa hybrid iria ikoretwo ikigerio ni KEPHIS na KALRO ni ikite wega. Undu uria maugite ni maita meri ma mbegu ingi makoretwo makihuthira hau kabere wa kumakania uria tira fatara gicunji kinini kia maai niguo ikure. Na mbeca iria ithiaga na nja ni ikubota kubuthika guku bururi-ini tondu andu aria mariaga muceere uria umite nja nomo mekugura muceere uyu urari muguku. Haria ndutaga ikonia rimwe ria mbicuri ndarutire ngonia 5 irima riakwa ria mbere ngitwecira muceere ucio nimaga nigu ndirimaga riu ni ndirarimire rita ria keri o hau nimaga ikonia rimwe ria mbicuri ndahanda muceere uyu wa hybrid ndiragethire makonia 5 ma kilo 100. Kuringana na Wilfred wa njeru umwe wa arimi a muceere ni makenerire githomo kiria mamukirite kiegie mbegu ino njeru makiuga muceere ucio ni maumiriru ndungithukagio ni mbura riria yaneneha. Turaturaga thuutha muno tukirima ona tutekona umithio wa kurima turaturaga na ciana tukiginyanaga nacio tuketha gya gucithomithia tukaga no riu ni turona tuguteithika ciana citu ni ikuthoma. Arimi amaugite ino ni imwe ya njira cia gukinyirira ituginya cia President Uhuru Kenyatta cia kuhonia Akenya na gutiga muthithu. Handu-ini ha Inoro TV, njitagwo Gladys wa Njohi.